Gwĩtĩkaga atĩa? Gũtuĩkaga makenyitĩra mũndũrũme ũmwe, mamwĩre tũrenda twĩtanagio nawe, na nĩkĩo kwĩna makanitha maingĩ no matiĩtanagio na Jesu, no makoragwo marĩ biacara. Bata wao mũnene nĩ mbeca na tũkũhunjia na ti kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Senior Sergeant mwene thenge koiga kũrĩa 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 gwĩtagwo Baba Thika. Baba Thika twĩ hamwe. Baba Thika koiga twĩ hamwe. Ũngĩkorwo wĩna ũhoti wa mũhuko kana hinya wa mwĩrĩ, hau hatirĩ thĩna wa kũhikia more than one wife. Mũno hinya ũcio akiuga wangĩcika biũ, akauga ũi niĩ ndingĩnyita mbaru ai wivu nayo. I'm jealous woman, so kũhikĩrĩrio niĩ nĩ no kauga atĩ oe ona ndangĩgeria. Crown nĩ aratwĩrora kũrĩa kũitĩtwo Thika. Crown Mũrĩgĩ. Ũhoro wa airĩtu kwaga athuri nĩ tondũ mwana wa kahĩĩ nĩateanĩirio, mwana wa kairĩtu agĩkĩrĩrwo mũno. Ezekiel K wa Kĩmani. Akauga ũma wa ũhoro nĩ atĩrĩrĩ, rĩu nĩ Rũĩ nĩ rũrĩte. Rũĩ nĩ rũrĩte na athuri nĩ ma okay. Okay. Anga na athuri anga nĩ maretĩa nĩ maheo gĩtĩo, amu uge wao nĩ wa gũcokia rũĩ mũkaro. Icia nĩ Gĩkũyũ, ũngĩkona tũkĩhĩtia nĩ Gĩkũyũ ũrĩa gĩkoragwo kĩandĩkĩtwo. Mũndũ gwĩtwo Kĩmura bundi wa stima akauga atumia no arĩa amwe ona wahikia 10. Joshua Macharia, andũ maroiga atĩ tũtingĩhota, no mĩbango nĩyo mĩingĩ. Jakubu aarĩ na erĩ na tũtiagire mateta. Kuma Murang'a. Kuma kũrĩa mama. Asante sana, twakinyĩria hau na tukauga nĩ thengio mũno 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 nĩ ũndũ wa ũrĩa mũkoretwo mwĩ hamwe na ithuĩ na ũrĩa mũthiĩte na mbere ona gũtwandĩkĩra na kwaranĩria na ithuĩ, na tukauga nĩ ngatho nyingĩ mũno atĩ kimũrĩ nĩ tũmwendete mũno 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 mũno. Thank you. Wa mbere kuma na Bishop Julius Wanyoike kuma kanitha wa ACK Diocese ya Thika. Thank you mũno, Bishop, warĩkĩra Thika tũgeithanĩrie. Thank you. Mrs. Catherine Mutundu nĩ mũtarani. Thank you mũno, mam, nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Wanjirũ wa kĩama hena Reverend Retired. Thaiga anjĩra nĩ akena mũno na nga nĩ mũgũkĩaranĩria na retired senior chief kuma kũrĩa Kĩno Michael Kanyonga, thĩinĩ wa nĩ wangenia mũno wauga mũhingũrio, mwana wa mũhingũrio. Mwana wa mũhingũrio. Nĩ mwana ũciarĩtwo nja wa out of wedlock. Okay. Mwana wa mũhingũrio. Deuteronomy chapter 23 verses 2. Michael, tũngĩtithia harĩ ndereti ĩno rĩ, kũririkanwo kwĩna mĩrimũ mĩingĩ, kwĩna njohi na ndawa cia family planning atĩ cihororeirio kũhororerwo thĩinĩ wa 24/7. No harĩa hangenia nĩ atĩrĩrĩ, aya tũrarĩrĩria rĩ, atĩ gũtirĩ hiti ĩtarĩ mũnyanya, marĩ ona mũnyanya, no maita maingĩ matienda mũnyanya ũcio tondũ marenda mũnyanya arang'ania. Aya twatia tũkĩarĩrĩria haha, no ningĩ ũkerwo atĩrĩrĩ, Michael, na nĩguo mauga atĩ mena mbeca thengi. We, mena mũnyanya, no rĩu gwacoka ũkerwo atĩrĩrĩ, mũndũ witũ ciohagwo tuga atĩa, ciohagwo rũkomo kĩmenyeke atĩa? Amenya ikigĩrwo. Asante, asante sana. Ndeto yakwa nĩ ndĩto igũrũ, tũcemanie nawe mwena ũrĩa ũngĩ thaa 3:30 nginya thaa 6, hĩndĩ ya ũkĩara tuna Profesa Tũgĩkũyũ. Asante sana. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga na mũthenya wa ira ndarĩ handũ ndathiĩ ndetĩtwo handũ na andũ a kanitha mũkorwo mũno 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 mũkĩmenya ũrĩa mũreka. By the way, ndathiĩ handũ harĩa no atĩrĩrĩ, rĩu nĩ gũkĩ kwamũkĩria ũrĩa kwamũkagĩrio, ũmwe arokĩra atĩ arauga atĩ o ta ũrĩa kwarĩ kĩambĩrĩria na noguo gũtariĩ rĩu, o ta ũrĩa Jesu ahonirie kana mũndũ ona kũu congregation nĩ arauga karĩ kanjairũ nake ũngĩ auga ũguo rĩ, arerwo atĩrĩrĩ, ithiĩ na mbere tondũ nĩwe wĩ mũũgĩ, nakĩo congregation ĩrauga. Nĩ njĩtagwo Michael Njenga, ndauga nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Mũtindie thayũ, mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai angĩromũrathima. Asante sana. Thank you. Thank you. Thank you.